Asante sana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtukũ wa ũgoci gũkũ kwa Muoroto FM arĩa hothe ũkĩrĩ wewe Kenya wewe kũrana Kenya ngakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Wa mbere ngwĩra nĩ ũngenagia mũno, wa kerĩ ngũhoere Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, wa gatatũ ngwĩhoe haha ndĩnyihĩtie mũno no rĩ wenyihia mũno ta mwĩnyihia, reke ndĩnyihie ta mwĩnyihia. Ngwĩhoya atĩ tũgĩkorwo tũrĩ karĩko nginya rĩrĩa rĩrĩkia kwĩhanda thita ya ũtukũ wa ũgoci nĩ yambĩrĩria. Muoroto FM band marĩkuo Pastor Dr. Anthony Garoia onake nĩ agũgĩkorwo akĩingĩrania na nĩngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge na ndĩ thayũ. Ngai nĩ mwega na haha nĩ kũgoca na nĩ mũkĩũĩ tũtongoragio nĩ thaburi igana rĩmwe ĩrĩa tũririkanagia rĩngĩ na rĩngĩ atĩ Ngai witũ nĩ mwega, wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na wĩhokeku wake nĩ kũrĩ njiarwa na njiarwa. Koguo tene na tene nĩ tũgũtũra twĩna itũmi ithatũ cia kũgoca Ngai. Ngai agũtũra arĩ mwega na ndarĩ ũru thĩinĩ wake. Ngai agũtũra kwendete nĩ tene na tene, gũtirĩ hĩndĩ ũhoro ũcio ũgacenjia na wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũtũra. Akoragwo mwĩhokeku nĩkĩ? Tondũ kiugo gĩake gĩticenjagia na koguo Ngai ndacenjagia. Angiuga nĩ agwĩka nĩ ta ekĩte, tondũ no ihinda tu maũndũ mothe makinyanĩre. Muoroto FM ũtukũ wa ũgoci ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge ũgĩtĩkĩra wewe Nairobi ũtwamũkĩra kũgera 98.1 na ũkĩmenyithie neighbor oke tũkĩgoce tũrĩ hamwe andũ othe Naikuru na Rift Valley na matũra marĩa mothe marigicĩirie 107.8 na county iria irĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ta Nyeri, Murang'a mũgagĩtwamũkĩra kũgera 94.6, andũ a Embu 99.9, maũndũ mothe magagĩkorwo marĩ mega. Na inyuothe mũranyandĩkĩra kũrĩa Facebook, kũrĩa WhatsApp kũgera 0798090909 no ngakĩmuona na ngakĩmũtambũra na njĩra ya mwanya mũno. Haha ndĩrakĩona rĩrĩ andũ metagwo mwanĩki wa hana nĩ makinyire Joseph Kerito 001, Bishop David Kimani nĩ ndakuona mũkorino wa Bobo nĩ ũkinyire Esther Gakuru Kondani, mũndũ wĩtagwo Steve Touch, John Kimani wa Nyambari, Mary Kibe, mũndũ wĩtagwo Alice, mũndũ wĩtagwo Kaiya wa Ndegwa, mũndũ wĩtagwo John Kimani wa Nyambari, John G wa Fagaria, Kajira present as usual, mũndũ wĩtagwo Esther Gakuru, Elton Joseph Bob Magi wa Komuthai, mwaniki wa Hanamso Auto Paints wa Werwa Masharia, asante sana. Koge wa Nyakahora, we on in fact we ni wakia mwaki rauga maundu nĩmakĩagĩrĩre kwagĩra suwa kuria komona wende ndakuona mũndũ wĩtagwo Baba Njao ngakuona mũno Simon wa Ndagĩka, Baba Tabe mwene Kenari, Edward Scrap mwĩkikagu Kaiya wa Ndegwa, John G wa Fagaria, Rukoroka watu Kaiya wa Ndegwa, Shiwa Donholm, inyuothe mũkĩrĩ kuo mbarikiwe tena sana. Rĩu ndĩrenda twambe tũkĩmenyane na Muoroto FM band. Thutha ũcio nĩ tũgũgĩũka nĩguo tũthiĩ na mbere kahora. Ũmũthĩ ndĩrenda tũgoce na ũmũthĩ by the way ta wĩharĩrie tondũ nĩ tũgoce tũcoke nake Apostle Dr. Anthony Garoia akorwo agĩũka nĩ ũndũ wa kiugo nake atũhe kiugo maũndũ maitũ makorwo makĩrũngara makĩmenya nĩ twerirwo atĩ nĩ tũkũrutwo mahuang'a. Koguo rĩu nĩ gwĩtĩkĩra gũtiga mahuang'a mothe nake Ngai akorwo agĩtũthamakĩra. Na ndĩna mbeca na ithaa rĩrĩ mbeca ndĩnacio na nĩ kwa wĩingĩ amũndĩ ngũnengereria andũ 30 ciringi 20 na itanaumagara ũmũthĩ haiya nĩ kana gakũnjaragĩria naigua ndanjia ũgakobia itanaumagara ũmũthĩ ngũkũnengereria ciringi 100 ici nĩ harĩ ahotani 4, ciringi 100 harĩ ahotani 4 no kwa ihinda rĩrĩ andũ 20 ciringi 20 o mũndũ ona wetĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra
3232 wetu account ugekira ndemwa emu na wetu amount ugekira shiringi 99 andu 30,000 o mundu andu ana shiringi 100,000 tariu tutana kinya thainya ni nguhurira mundu mwe wa shiringi 100,000 uri ugugikorwo aciamukirite niguo nawe ukimenya atiriri mbeca ici andu ni maracikuwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 973232 account ugekira ndemwa emu amount ugekira shiringi 99 maundu maku magaikorwo mari mega. Muoroto FM utuko wogoshi getwo Jamba Yogoshi Dr. Njoroge. Hihi ni ukwamite kimuhuko maya mafesha maige geria munyaka na guku Muoroto FM wihotanire kuma shiringi 1,000 o kinyagia shiringi 400 oitha niguo kwihotanira tuma shiringi 99 kuri paybill number 973232 account word kedemwa M jokire niguo kwihotanira tuma shiringi 99 kuri paybill number Tanira irongerereka muthako uyu ni mwitukie ni BCLB thaka na wigiriki ari matakinyiti miaka 18 matiagirire guthaka neguthie riu ihenya inene mbuga o kinya Gakuyo Real Estate uria kambuni iri kinyanagiria kioneki gia kugia kwigwatira mugunda ona broti sure bet riu mehaha kuhingia ciiraniro tondu ihinda ni ikinyu ria kuheana title deeds kuri aria magurite migunda itiganite kuma icigo ngurani ngatho nyingi ni unyitaniri waku ona wetereri orucini tabarira-ini ya Damajeru tega matutabawa umenye ni ku title ciraheanwo o wiki uguthuke wigwatire yaku Gakuyo Real Estate where trust meets your vision. Right, Muoroto FM utuko wogoshi getwo Jamba Yogoshi Dr. Njoroge na no tuthiete wega riu ni ihinda riega ngomenyithie ati guku maundu magirite kwagira changamka cheza loto riu thiini wa Lotto Meter Mania ndina mweke wa gukunengereria maundu mega amwe wina mweke wa gugikorwo kiumagara na 1.4 million Kenya shillings icio ni milioni 1.4 toguo tu 100,000 worth of shopping voucher ani ukanengererio shiringi 100,000 ukerwo atiriri ingira supermarket yeka shopping na toguo tu na ukorwo ina mweke wa kumagara na Toyota Hilux thiini wa grand draw turatwarana koguo ni milioni 1.4 icio kaumagara nacio gekira muhuko shiringi 100,000 shopping voucher ni hega na thiini wa grand draw muthenya wa rucio mundu mwene agikorwo akiumagara na Toyota Hilux no gukorwo ndiwe ingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekira 77700 weti account ugekira kiugo Muoroto weti account ugekira kiugo Muoroto na weti amount ugekira shiringi 70 ni turatwarana ukaingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ugekira 77700 weti account ugekira kiugo Muoroto weti amount ugekira shiringi 70 riu shiringi ici 70 ici turauga wigirire nicio irakunengereria mweke wa wikorwo kihotanira milioni and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 07
ikorwe thiini wa studio ni undu wa kiugo koguo maundu maku mothe umuthi ni mashughulikire metha ni hariririe riu niwe witikire twauga ni ihinda ria kugoca ukagoca twaiga ni ihinda ria kwambararia Ngai tukamwambararia ihinda ria mahoya tukahoya na ihinda ria kuigua kiugo ndakwirire hinya wa kiugo kia Ngai ukoragwo thiini wa gugiathikira ugakiamukira ugacoka ugagiathikira utangiamukira kiugo kia Ngai na witikire gugiathikira kiugo kiu gitingĩkũrutĩra wĩra no kiugo giothe wamukira na kiugo giothe wathikira kiugo kiu nikio gigikoragwo gigiguteithia andũ au nĩ hega koguo muthi maũndũ maku nĩ mega ũtukũ nĩ wogoci ũkũrĩ kwa Muoroto FM niĩ ngetwo Njamba Yogoci Dr. Njoroge tafadhali tũgeithie ĩni muthikiritu wa Muoroto FM ucio nĩ Anishiko tunyitanire hamwe nigetha tugoce mwathani tumuthathaiye hamwe ndugagithiore mitambo asante mwakeigua ndugathiore mitambo koguo nie no ni njitikiritio gukorwo ndi kigonyio muthi inyui mutigathiore twende kazi muthikiriria Muoroto FM tutagocuwa macaria kuma kuria ndia makutano ndayuka nigetha tugoce Ngai koguo wiharirie na umenye gugocire kuoca Ngai umuthi ni igongona ukuruta koguo urutire Ngai igongona riega nake akenio niwe akurathime Ngai amurathime karibuni sana amen ucio tagwocuwa macaria umuthi ekuo akiririkana bishop aya tugeithie atidio kwa kiuriririo tugeithie anyway ucio ni Peter Mburu karibuni sana nigetha tugoce hamwe God bless you asante sana ari ni drona kirofi wa keyboard na kiari sheba no muthe kira ya yero arauga kuina umuthi ukunya kina ta kindu kile yes ishara tosha tuko kare ona ndona gikihutia hari twambia kuina uguo riu no menya twikite practice ni matina ya mona ni ndi twakinya twamba kuina guku yes ira tugikinya hari uguo ni gukerekereria nikio aragondora twara oiwe aratwika uguo ningucio ara maturoragira kuria life ni megukorwo makiona uria kirofi hakibodia gwika handu hari harandigithia ri aragondora twa maguru instead ya twa moko niki gucio tugondokaga twituothe hamwe akigondora twa moko akagandorana hamwe na twa maguru gucio agatwaka ni tutwaranaga asante tugigithimania kindu ta kiu uguo uni ndigitagwo Mwangi wa Thabina karibu sana na ni twayoka tukigoce mothe turi na ha muthenya wa Friday tugacokeria Ngai ngatho tondu muthe tuokanaga bura na twari kuna rukungu uguo hena kirathimo kinene turacokeria Jehova ngatho Ngai ni mwa uguo na tukiina umuthe utuku wa ugoci twina undu tugicokeria Jehova ngatho naguo tondu tukutiri na rukungu onaki amen na ngiuka ni ndumirwo Ngeithia andu akuma kuria Nyambari mutumia etagwo Mama France ndageitheka ajira ndoka guku ngeithanie yes na Mama Lizi ni gukindumite Ngeithi ntwageitheka na tuire tutwake ntwageitheka na andu akuria Nyambari othe tuma no ndakimera na Muoroto mumithikagiririe na kuwinyitagira 98.1 amen mutikaneherage hau uguo gwiciria andu akuria Nyambari ona aria matari na turedio twa na matari na thimu ta iria twina cio gwiciria maratuthikiria kwitukira mitambo-ini wa 98.9 tafari no tuko na ndimere Pastor Ngaruya ni aroka yes aturathime na kiugo uguo ni turigoca na tuinuke na irathimo nyingi nginya ciri handa thaa thita amen tugukorwo turi haha ucio tagwo Mwangi wa Thabina koguo inyuothe 98.1 ni turike kuo ucio riganirwo ni aririkanio tugeithie producer nogi tuhingurira na mahoya tafadhali yes muthikiriria wa Muoroto FM handu hothe uthikiririe Muoroto wewe Kenya kuraya na Kenya twakunyita ugeni tabariri-ini ino itu ya utuku wa ugoci na karibu sana na andu othe aria maragithikiriria me kuria mwena wa andu mekunjite marathikiriria me mwena wa kuria Muruka nitwamera me karibu muno Muruka na wageithio ni mundu mudero ngeithie Dr. Njoroge etagwo Judy Paul ndageitheka ni muini na ni urangenia thiku ici wina ngeithi uthio uguo thiete wega biu ngeithi ti njuru nake ngeithie Dr. Njoroge na timu ino ya Muoroto asante twageitheka na magithikiririe tuigwa muthi ni utuku wa ugoci yes igwa watu ni kigoco tu nema turagoca kugoca nginya iguru rihinguke rituhingukire amen reke tuhoe asante muthamaki mwega na mutugini twagutia na twagucokeria ngatho hwaini wa muthi ni thengio muthamaki ni undu wa muthenya umwe utuhe muthamaki mwene hinya wothe we muthamaki mwene hinya wothe ithuĩ nĩ gũbanga twabangire ĩndĩ gũkinyanĩria nĩwe wakinyanĩria muthamaki mwega nĩ twagucokeria ngatho muthamaki nĩ amu ũtukũ wa ũmũthĩ hatirĩ ona ũmwe witũ kuonekana
no indiwe niwe ukonekana muthamaki na ngumo no goci niwe cigucokerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki. Reke muthamaki rwimbo ruothe tuguthii gukugoca naguo muthamaki rukorwo ruri kihonia kuri ngoro nyingi, rukorwo ruri kihonia kuri aria marwarite muthamaki mwene hinya wothe. Jehova mwene hinya wothe, reke we kigoco gikwambatire muthamaki we utuikurukire na hinya waku na tha ciaku muthamaki mwene hinya wothe. Kiugo giothe gikwario muthenya wa umuthi guku kwa Muoroto FM muthamaki mwene hinya wothe ni hari ngoro imwe ihaririirio muthamaki Jehova mwene hinya wothe gigukinyira na kihonie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki mwene hinya wothe. Twihotha moko-ini maku muthamaki na twiga wewe Ngai no gutura uri Ngai muthamaki mwene hinya wothe. Oya ithenya riaku riu muthamaki tukiambiriria muthamaki mwene hinya wothe, we niwe Ngai witu. Twiga we Ngai no gutura uri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen, amen, amen. Aya, itana kunegerana kuria mwena wa Muoroto FM band uria ndrenda wike kwa ihinda riri ni witikire ngunegereria mbeca na ndakwira mbeca guku ni nyingi o ati andu 30 ni ndiramanengereria ciringi 20,000 na ngorwo ngiethana na hotania na umuthi itanaumagara o mundu hari andu acio ana o mundu ciringi 100 turatwarana wega andu ana agwa haha niguikorwo ngikunengereria we ciringi 100,000 na wona wetikira kuingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ugekira 973232 wetio account ugekira demwa emu na wetio amount ugekira ciringi 99 andu 30 o mundu ciringi 20,000 andu angi ana o mundu ciringi 100 na ndakwira atiriri muhotani wa mbere wa ciringi 100 na we ugikorwo kimathite ciringi 20,000 ndiracokereria niguo ngunengereria mbeca itikira urike kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wikira 973232 wetio account ugekira demwa emu wetio amount ugekira ciringi 99 gakunengereria mbeca maundu maku magagikorwo makiagira kwa ihinda riri Muoroto FM band methagathagite wega niguo tugitigirire ati ni turakunengereria rwimbo tu koguo ni ihinda ria kigoco itikira gitikorire thi itikira o nawe tukorwo turi na ngwataniro ya kugoca Ngai na kumwambararia oro hau uri tugakeina turi hamwe. Daudi augaga atiriri ati ona njikarite uriri-ini muthamaki ni ndiriciragia uhoro waku ona nie ngakenera kuo. Tutikigoca na tumwambararie kirofi twende.
Yeah.
Hare
Baby,
Inaguo muthenya uria munene Akuwe ukinya Inanya wanoni wanyu Inawa metekagia Aria matetekagia Ikiungano-ini ya baba Nienda tuire ndimwiraga Uthamaki wa iguru Nundu wa aremi wanyu Mĩrango ya igũrũ ndĩngĩhinge Ĩni Aiya Ĩni Kaba kũmũyakana na kũmwacagĩrĩra Ĩni Cheza Aiya Chezea Yesu Chini kwa chini, twende chini kwa chini. Haya. Kirovi tusikie keyboard yako. Tusikie hiyo keyboard. Haya. Twende. Aiya Cheza Shika gita yako. Shika Tusikie hiyo gita kidogo. Hasta demo de kole na ikuru Morogo kwa hana la Silvesta Eni Apostle Steve Keyo Eni Kakwa mtambo baba Egatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wacio manene ũroko waku mahiũ nĩ ũndũ wa Ngai waku amũkĩra icio kuma nyingi-inĩ wakwa wĩ mwega ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Umuthi na rũciũ na tene rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo Adoditi Adio nene Ciana Editi na dio nene Ĩrĩmwe ndingĩtigĩra Ĩhoya wandigĩire Ĩkona nyitĩte guoko ngomĩrĩ Amũkĩra icio Kuma nyingi-inĩ wakwa Wĩ mwega Jesũ Ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Wambaraga mũthamaki. Ngai witũ ũrotũrogocagwo Ĩtirĩ ũndũ ndingĩkiuga Ciamane ndũkaringa Jesũ Athuri ũkamanokia Anake na airĩtu amũkĩra icio Kuma nyingi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Oi. Aratakwa madigire Ona gũtirĩ nomwe Maragia na mĩao Kajuda ciatene wadigire Amũkĩra icio Kuma nyingi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Eni titi na ndiro nene Ĩmwe ndingĩtigĩra Ũrĩa wakĩraire Ĩkona nyitĩte guoko ngomĩrĩ Amũkĩra icio Kuma nyingi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Aiya Ruka Ukiwa Yesu Cheza kale Ukiwa haliye mena Ruka
Hallelujah. Hallelujah. Yele godaga yumenyage. Atelega na mono niwe. Yele godaga yumenyage negenaga.